Moto munini Rabi ne todo no twamurite turi anafi agwikarege kigokona no tutige ikaria kigokona turi atumia matigeto ni athuri yao Jehova ne todo we ne wonete ni wega hitarere kinyaga turume kakai ne taguthaitha we muthitiri uritha hindiria matukoma mutumia ucio makinyire madiko moigaga ni aririo horo wa goka kwa Jesu Kristo na kiuga riu ni onete maundu maria meranirwo mwari uyu gaturume Ngai ni kuri maundu atonete gaturume gatha no ni taguthaitha muthitiri uritha gikuo tone kungario kingaritio gutorania gwakio gukiriha ni tatangatha gaturume Ngai na hinya na wathani wa matuine weka yotoraga muoyo twagitira mwari uyu twagitira mwari uyu twagitira mwari uyu twagitira mwari uyu twagitira jero ciake ribasia robasa rekatoria masaya Jehova Jehova ni tondu ni watha ithwe ndungata ciaku Ngai we tutiririe maguta Ngai matuko-ini maya turi ni twathaithanira ngoro yake ona meciria make ni tondu gaturumeka Ngai ni kuri huho citumetwo cia guthukia meciria make ona cia gutigithukania ndugu yake na family no gaturumeka Ngai ni tondu ni umwitikiretie Ngai guciara thakame ya goko riu gaturumeka tha ni twatangatha umuthi na hinya wa kigongona kia matuine Jehova Ngai wa matuine kugie gikeno kugie thayu kugie no ciria mukinyaniru thiini wa ritwa na thakame Yesu Kristo Jesu muru wa Ngai ni tondu we uritha nyita mwari uguoko undu uria kwambiriria Ngai ukorwo wi hamwe nake na ni tondu wi wama na ningi wi watha ikaria mucio uyu ikaria gikorwe no ikaria muruwe tondu we wi Ngai witha uguo niguo tukwena twitikanirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai witu muriu ona roho mutheru twahoya ona kumugitira amen amen. Thank you mumagari yetu mwanyu mucokio haria ucio niwe mutumia wa mutigaire the late Kagema and I'm happy ndio wanyu pastors. God bless you so much. Thank you very much my leaderships ni mwaruta wira mwega. Now hena handu hangi tugukinya uria igongona riri tureka na turika turathi ha muico raini-ini iyo na ni tondu Karangu ni wa atungatiria yothe ni arata Karangu na ni akarangu na ni tungienda ithuothe korwo twikaga mitha twikire mitha iria ingi atungatiria ciothe matingihota gukorwo na wira ucio maruta uhoro ucio ngikarire programu-ini uria ri who was to preach, who was to speak, who was to read the tribute oro uguo but Ngai atulindi mwena ungi riu kigongona giki kiministetwo ni akuhi atungatiria othe me haha even the lady pastors. I'm so happy for that na ni wega muno Reverend Jacob gutunyita wega na wendo muingi na nikio andu aya othe ni ngumathaitha ordination yaku jeni mweri 19 wa kenda bypass na hare rugongo hakuhi ha Bishop Maina outisi hetagwo Rabis Garden andu aya othe nitwamunyita ugeni mugoka tumagarie muthuri atuike mu bishop ni gitio kiu atuhe ithuothe especially bishops ametuheshimu sana na twina Bishop Ben na hi niwe wekire mass ira yari guku mbere amathiko mau mangi twarikia mitha area nene niwe wokire kurikia hari rima-ini na nikio ndimwirire ndagetikire uguo hindi ingi ere maroho maria mothe marutaga wira ucio matikamuhe wira ungi guku na tondu riu niwe uracoka muthie na Reverend rima-ini ni ngwendaga nikio ngwendaga urikiriria hata uria turikaniire. Number 2 ni wikire wega tutiro ni wira muritu tutiuma na mithigi no we wakorwo mwana muthigi kigongona gia thakara na wetikira muthigi uyu korwo thutha witu ni wa bishop ni wa bishop is bishop of all people na guku muthigi ucio tu wabici so we are happy gukorwo na muthigi kigongona-ini na wakie kwagira muno tondu muthigi wiho ni gwatuka so official so ni wega gukorwo ni tuma no ni rokete na Karangu ni rari nginya gwake muci koguo ni ramenyete how prepared you can come and thank you for that ni undu wa ithenya riu na ni we ndo wa muthigi na tondu we
ni witu ithuothe tondu ni tuneire na wanairwo utuike wa kurithia no tondu ni wamurirwo guoko gwaku ni tukwenda waririe hau hatigaru mwanini wigi maguta muci uyu uiguano gucokanithania andu acio biu ni kuri na mathire mange Bishop Ben mundu uyu uragia ati ko ni ndirekete ona ng'ania ndangirakuire hendera mami witu ahurukire ndikarite hau Jomo Kenyatta tondu akuire twi nake andu ara mokire Garoyana the rest of the team ni mamenyire ndimuhurika ngoro muno no Bishop mundu witagwo Apostle Maina Ng'ang'a my senior ajirire ni njui kira kirago thini ni guciria ni ati utangirekete no ore wothe urari wikeni urekete. And true, she was in the hospital. I had done anything I could. No, nakono goro thibitari, tini dagitari. You may love your person so much, but you are not the doctor. You are not the who to decide what to be done. So, mundu ne karaka koro ni akakuga ni tugiekire, ni tugiathire, ni tu goro eo mami witu agete gutiga urogamie ndaga koro na mbare eo kana karago kana karoga kana Amos that whatever was to be done is done. No Ngai arendete oguo no ni tuwi wega biu Ayubu ni aretie Paulo ni aretie ati wege kuuri rubora rwaku rukiriha na kauga rubora ru no rugatorio koguo gikuo no gitutoragie nikio twahoya ha nigetha rubora ru tigatukore anymore but you continue the part will take tondu gutimucoka mundu ngithutha waku tiga Reverend Jacob nigetha muthie irimaini kana kugena tribute na rugano if the program allows kana kuoneke no wega oguo. Now I'll not control anything again here nindi haha no jokire hiko hairigite no ndu muritu ugukurituhira ati tunyitanire that I know you are capable of doing na thuri ange makire haha. So just address ngoro ciao spiritually matikainuke mena thirie ngoro ona uriku na matikane yuri undu ona uriku maundu maria mothe mangiario mangi gutire hingo gutaka kwaragio na gutire hingo gutaka koro kwaragio. Like now guku gwitu Gikuyu-ini ni mwe wega fiu muthuri wothe angikua mutumia wake niwe koragwo main suspect ni mwe oguo Gikuyu-ini muthuri akua koragwo ni mukorarogire arogwo ni muka anino ni muka ona tha icio gutagwito mutumia akwa na rira mami aratuire muoyo mendugu muno no haria itahitirie ngui ingiakuire mbere ya mami matingikaigua na kiringi akiragwo niwe wandeire ona thuri ha matarire mundu uguruki wake uri muraria kwene anyitirwo kou kwene acoka gakerwo no mukora murire nti mukara kimutwarite kwene akahurirwo kuo ni kuri roho wako bure mwatumia ndukihurirwo kwene ucoka tuka no na mukamwika na ni muhiu huko waku na hurirwo kwene. So this spirit of blame ya gwethera ginya blame handu hatari nie ni gwenda generally a family no Bishop Ben is as you're finishing because you have the rod no ena muthegi ni utu ashira ni oe kirera keu just do the needful shoka gitekerie akorni kuri tribute ene ukumenya urogwika kukugi ni kwega. So ni dikiuga ne deketie tondu reketie ona thuria matireketie rira muthegi urirekia riro turireki itekira guka o uguo ona utinde kutinda muthu tirira andu marugame na ithu turarugama muthu tireka uguo riu ni no gukurekia ndakurekia nganeria mwanake ucio mwanake ucio ina githimi nganeria mwira coke. Let us appreciate our Archbishop. Oh yeah. Ginya rohe no gutwenderia. His Grace our Archbishop aria meguku tondu twina Archbishop aitu na Agikurino bishops, reverend pastors, evangelists, apostles aria the meguku ngathi cianyu ciothe itikite andu aria mararutaga wira na Kagema na arata ake na andu a itura riri ria Kagio-ini. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani arogocwo. Ni nguigua ndikite muno my Archbishop ni tondu wa Reverend Jacob Bishop elect gwitikiria igongona riri rithie into that direction. Na nie ngwiciria na twarikia ha tutikwenda maundu maingi. Rugano rwa Kagema ni turuwi reke tuikare tumuwi uria mundu aramuwi na ithuothe tukite haha. Being here is a tribute by itself tondu tutikwenda njira ingi uka igongona riri riwe mwerekero ungi. Kira kirangenia njikarite hau na ningwira my brother Mwangiza Kayo Bishop ningumwiraga kuma riria Kagema akuire andu ni maritie muno
no umuthi andu othe ni makirio Ngai arie. Uguo ni ngwenda kwira maitu haha